Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV ni nani kagitwo DPP kana njata ya ruriri. Nguririkania ati ungenda kumenya ure ground iragikorwo ikiuga ritiko ni guku thini wa Kikuyu Star TV na riu ri o riri mwaka ukihana tari gugithi uragithie kuina mari kana kuinikirira ri kana guthira ri maundu no maragithie na mbere na gukorwo makinyitana na mangi makagikorwo makiyumeria. Ndirariria ohoro wa mundu uwikirita Karango wa Muraya. Riu mundu ugwitwo Karango wa Muraya ri ni agikoretwo agikirite post haria page yake ya Facebook, na post ino ironania kanda yuwikaine ta Kend Maina ire igikiugete atiriri ati igikoretwo ikianika mundu ugwitwo Karango wa Muraya thiko nyingi na miaka mingi muno. No riu ri kaire mwaka uthire ri kanda ino ni kiyumiritie na gikiuga atiriri ati iragikorwo ikihoya urekeri kuma kwe mundu uwikaine ta Karango wa Muraya. Ni tondu waki ni tondu ati ni aragikoretwo agite umenyo muno, na riu ri ni agikiuga ati arenda gukorwo akirekerwo ni mundu uwikaine ta Karango wa Muraya. Oho mundu ugwitwo Karango wa Muraya ndana mucokeria mundu maingi, amucokerie undu umwe na ni undu uria ugite ati ti ohoro. Mundu ugwitwo Karango wa Muraya ri thutha wa njambe gukorwo agika kindu gitagwo confession kana gukorwo akirira mehia make maria agikoretwo akianika mundu ugwitwo Karango wa Muraya ri Karango wa Muraya ndana mucokeria mundu maingi augite ati ti ohoro. Koguo ku ni gukuonia atia ati kwahota gukorwo andu aya magikoragwo makianika mundu ugwitwo Karango wa Muraya na aria angiri magikoragwo makianika maundu ma maheni. Heni uguo ni gukionania tondu njambe no igwitwo Kend Maina ri igikiugite atiriri ati ye ni kwaga arakikoretwo agite umenyo na agagikorwo akianika mundu ugwitwo Karango wa Muraya, na riu ri ni akwenda kuhoya urekeri na ho agakiuga atiriri ati Ngai arohitha mundu ugwitwo Karango wa Muraya kuria thu ciake itangikimukinyira, thu ciake ta Kend Maina kuria itangikinyira mundu ugwitwo Karango wa Muraya. No riu ri oho ri andu ni maragikoretwo magiciritie ati ni mundu uwikaine ta Martha Hinga nie uwikaine ta Kend Maina. Oho hau comment ini ya mundu ugwitwo Karango wa Muraya ri he page imwe ya mundu ugwitwo Martha Mwihaki Hinga, ndikio kana ni page ya makana ni ya maheni, egikiugete ati nie ti nie Kend Maina na koguo nie ndingikorwo ngika kindu gitagwo apologize ni undu wa maundu maria ngoretwo ngika tondu ti mahetia ngoretwo ngika. Koguo page yo ya mundu ugwitwo Martha Hinga ri ikiugete atiriri ati tie witagwo Kend Maina na koguo tie wagikorwo aki apologize ra mundu ugwitwo Karango wa Muraya. No riu ri kwahota gukorwo ati mundu uyu ugwitwo Kend Maina ahota gukorwo ni umwe wa gengi ire ya mundu ugwitwo Martha Mwihaki Hinga. Ikara kwikaraga atiriri ati Martha Mwihaki Hinga ri ti mundu umwe, ikoragwo igengi ya andu aingi muno. Koguo ri kwahota gukorwo ati mundu ugwitwo Kend Maina ri onake ri ni umwe wa andu aria magikoragwo gengi-ini ya mundu uwikaine ta Martha Mwihaki Hinga. Ucio ni uhoro tutoi tugagithie na mbere na gukorwo tugithuthuria